Ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Njeri wa Muigai wa Njoroge o rĩngĩ nĩ atiga macambĩki ake na kĩeha kĩnene na maithori thutha wa gũcia ndeto cia kĩeha ciĩrĩga kũmũkora, ndeto atakoretwo agĩcia na macambĩki ake. Tũtanamũrĩka ndeto ici cia Njeri iria cia na macambĩki na ciamekĩra kĩeha kĩingĩ, njĩtĩkĩra ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na gũtigĩrĩra nĩ wamũkĩra ndeto ta ũrĩa irahanĩka gũkũ nenda-inĩ. Njeri wa Muigai wa Njoroge erĩte followers ake gũkũ nenda-inĩ atĩ a time like now nĩ ekirwo surgery nene mũno, akiuga surgery ĩyo yarĩ ya ruo kũndũ thutha wa gwĩtĩkĩrio aume thibitarĩ na akinye kũrĩa mũciĩ, the doctors had to set her for another surgery, akorwo agĩkwo surgery ĩngĩ nginya ĩyo ya mbere ĩtahonete. Njeri atarĩirie macambĩki ake atĩ arĩ na wĩtĩkio mũingĩ na Ngai atĩ we no agũtoria that surgery, kuona rĩarĩ rita rĩake rĩa mũgwanja gũikio kahiũ mwĩrĩ, kana that was her seventh surgery, na despite family yake gũkorwo na fear nyingĩ mũno, we arĩ mũhoreru ngoro because she knew Ngai no akũmũhotanĩra o rĩngĩ. Nĩ ndeto ciagĩkorwo ikĩhahũra macambĩki na followers o rĩrĩ Njeri agĩkorwo akĩmanengereria ndeto ici kũhĩtũkĩra this statement arekereria na mbica ici, agĩkorwo akĩmonia atĩ nĩ ma nĩ akomete thibitarĩ na arĩ mũtorie mũno hĩndĩ ĩno agĩkagwo surgery yake ya mũgwanja. Njeri agĩtarĩria testimony ĩno kũrĩ followers ake, nĩ mamũikĩria wendo mũnene mũno, akĩmera matikamake tondũ today arĩ na ũgima mwega mũno wa mwĩrĩ na nĩ mũkenu nĩ ũndũ wa ũgima ũcio wa mwĩrĩ na maũndũ nĩ mathiĩte na mbere wega, akiuga we nĩ oĩ atĩ Ngai nĩ wa ihinda rĩrĩ na nĩkĩo agũthiĩ na mbere na kũgoca. Nĩ ndeto agĩkorwo akĩnengereria followers ake gũkũ nenda-inĩ, ndeto matarakĩũĩ cikĩgiĩ mũtũrĩre wake. Tũgũcikinyia hau, thiĩ na mbere na gũsubscribe, tũcemanie in our next video.